Rwĩmbo rũu ndaruonire TikTok by the way, na ngĩrwenda mũno na ngoro yakwa na meciria makwa na wĩtĩkio wakwa. Nĩ ndaiguire nĩ rũthaka mũno na Ngai nĩ akinyanĩirie ũrĩa ndahoire hĩndĩ ĩyo, tondũ ndoririe na arĩkorwo aririkanwo na nĩ aririkanirwo mũthenya ũmwe ake, na niĩ ndaigua nĩ gũka kũmũsupport na ũtheri nĩ ũtũmaga njĩke atĩ na kuma kũrĩ waithaka wa Jeni 10,000 ciringi ngiri ikũmi ciringi ngiri ikũmi tũgathiĩ ũtatũinĩire baba tũgathiĩ ũtatũinĩire pastor Nwarũre Mwathani agocwo ndĩrenda cirombe ũkĩarũrie ũka he kaũndũ ke haha nĩ twĩkĩte by the way challenge ya rwĩmbo rwaku rũrũ rwa kerĩ, no he ũndũ ciroinaga ndĩrenda aine laini arabu tũheane mbia. Ndina mbeca cia my sister witagwo Josephine wa Mutego Hardware harĩa B Center ciringi ngiri ithano. Ndina mbeca cia mũndũ ũgwĩtwo the one and only Kamuhari Mary Lincoln ciringi ngiri igĩrĩ. Ndina mbeca cia Pastor Maina Mbasha ũcio nĩ wagwĩtwo kanitha ciringi ngiri ĩmwe. Ndina mbia cia kairĩtu karata gaitũ getagwo Finn Kim ke kũrĩa US ciringi ngiri ithano. Na ndina mbeca cia mũndũ witagwo Gitau Murathe e kũrĩa Australia kũmwe ciringi ngiri ĩmwe. Koguo itoto ndĩna 45, 37, 38, 39, plus 5, 44,000. Thank you so much. Thank you. Okay, so ici ne ciringi ngiri ĩmwe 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 ciringi ngiri ikũmi na igĩrĩ kuma kũrĩ Shiro Ann ndora igana rĩmwe
shiringi ngiri ikumi na igiri cia Kenya muhurira iyo wega wende uguthi America nige no eno to tipo bigi hana ria igago na thutha na thimu ukamenyaga ici ni ngiri ikumi na igiri na ni cia kuhindiria mundu ageragira tia lem ukauga ndirenda uhe mbeca cia Kenya ugacenjana nio harukia na hana thutha na thimu Thank you. Kuma kwa John T. kana Moaz. Tarora. Tarora mrata wakwa. Nake John T. ahe treza. Shiringi ngiri yake neki. Shiringi ngiri ikumi na igiri 12,000 tumuhurira rohero wega ngeithia tumwana witu mwathani agoco na marĩtwa njĩtagwo John Mwangi arĩa makĩnjũĩ manjĩtaga John James. John James Limited nĩ kambuni endagia maguta na bara mũno mũno twendagĩria andũ aya makaga bara maguta metagwo industrial diesel oil nĩ niĩ ndĩmendagĩria ngeithia mũrathime. Wow. Shiringi ngiri ikumi na igiri a Pastor Chege Wabiri murata wakwa muno Pastor Chege Wabiri shiringi ngiri ingi nengi 5,000 tumuhurire rohero wega Mary of Grace na auma haha hindi ingi ningi ndacoka uguo ndanyitwo ni mutang'ang'iko wakwa ndamutua mugeni haha tondu ninjui arata akwa aria mari mbeca na niaheana shiringi ngiri ikumi 10,000 God bless you. Ine kwendo. Ona ni datu ya mugani haha, ndo ni mugani. Na tanare mu muno toro ni haya na 3000. Tono horo ya rohero wega. Ona yo no ni datu ya mugani. Na ni ari pesa. Ala. Shiringi ngiri ithatu tono horo ya rohero wega. Kagoshika hivi. Aya uka charity. Ehe. Murega. Ndatumwo ni Paul kuma Australia na ni drama ni araje dolema. Aje raje retriza. Omweri omweri thini wa bia cia kia gataraga ni ari muheaga shiringi 5,000 omweri omweri. Na Triza ndio e ona muthenya ucio ni atumeirwo bia muthenya uria karangoanirire. Ni atumeirwo bia ni Paul na ni njuyo na thaici ni amwikireire so ngai akurathime Paul mundu gwitwa uria wa keki muthoni chi ni anekeranite keki ni augire ni akunekera na keki mundu angibatara keki no anjurie muthoni chi ni we utusponsorite keki ya Triza Zebet muthenya wa muthi. Thank you. Auga arirutaga ngiri ithano o mweri o mweri wĩra tũmage mweri ithano ithi ĩnĩ getha cigagĩteithia mũndũ ĩ kana nĩ atĩa ĩthi o mweri o mweri nĩguo he andũ aheo ithano na maono nĩ makondi bamĩrĩ biũ batĩ kuma rũcio wĩ wĩra rĩu mũico wa mweri ũrĩa ũkoraga wĩ aya nao metagwo DLC nĩ akũrimi arĩa maratuĩka nĩo maratũdicaini kĩmera gĩkĩ ngai aromũrathima mũno jagwo daudi wa Chris na mũtumia wake an reke daudi atũgeithie mũrĩega mwathani arogocwo angĩkorwo nĩ nyuĩ mũũkire ũũ na makairĩtu gaka o ũrĩa kainire thĩna nĩ wĩkaga atĩa nĩ umagwo wĩra witũ nĩ wa design ũguo njĩkĩrĩte ũngĩenda gũũka twĩ harĩa TRM kana ũkĩhũre namba ya thimũ ũkĩingĩra page-inĩ yakwa nĩ ũkũmĩona hau 0723496005 na tũkũgemia ũrĩa wothe ũngĩkĩenda. Thank you. Wow. Na Daudi
Nema to he shiringi giri igiri. O giri itatu. 3,000. Toma hulire no hiru ega. Stupid! Stupid you are! Mwana ni agosho. Mwana ni agosho olike. Mwiti tago jeka hiyo kana idawa derito. Njokile konye tira triza na shiringi giri giri. Idawa derito. Shouldn't we hold the work and the war then? And after her 2,000.